Wewe soka dingi kwa ikoroka hahari. Ikoroka ruga kuhoga na hari afejire ngira hari athutari. Ha. Hata ke twaterere. Ici tingege cia wero. Ici nä itono iria cihia. Deputy governor wa Kirinyaga ndambĩri kũmenya. Ici tingege iria cia wero. Ici nä itono iria cina hĩa. Ndarona. Deputy governor. Nacio noguo. Yes. Deputy governor ndambĩri. Kuga. Yes. Stroke 3 Cap 9 Ririkanai no urauga Stroke Cap 9 Stroke 3 Cap 9 Ririkanai no ni ndarugamire uhiki wa Waiguru. Thutha wa mutangathi wi ngumo bururi-ini wa Kenya Muthoni wa Kirumba uria uikaine ta Baby Top na uria urakurehagira gibindi gia canjamuka kuria Kameme FM gukorwo akiyumiria ng'enda-ini cia ukinyaniria page-ini yake ya Facebook na kuga ati ne gukorwo agitiga wira riu muhuhu ni umbukite gitumi gia Muthoni gukorwo akiuma wira ucio. Itana kumenyia maingi na nguria na gitio ndinyihitie muno utuike wa gusubscribe, like, comment na ndukariganirwo ukuhinya ka notification bell ugakoragwo wi wa mbere kwamukira mwago wa Mogikuyu. Thutha wa mutangathi wi ngumo wa radio ya Kameme FM Muthoni wa Kirumba gukorwo akiuga ne gutiga wira kuma Kameme FM, wira uria akoretwo arutite ihinda ria miaka 12 riu muhuhu ni umbukite na muhuhu uyu Africana CN mwago wa Mogikuyu to rutite kuma kuri host wake uria uikaine ta Muthe Kihenjo na arakorirwo akiuga gacira karia ugathira uria ungi onawe no ugathirwo. Ici ni ciugo cia Muthe Kihenjo na ririkana ni tukoretwo tukiona atangathi aingi kuma Kameme FM ni makoretwo magitigithio wira to uyu niwe witagwo Moses Kanyira uria wakurehagira mohoro Kameme FM, PM Squared na Mashangi Mansoro Papa onao ni makorirwo magifutwo wira kuma radio-ini iyo na aingi makauga hihi Muthoni akorwo arenda gukorwo agithii radio-ini iria irakorirwo ikirugurio ni andu aya na nio Kayo FM iria nyitagira ngegesho-ini cia 91.0 na riu Africana CN mwago wa Mogikuyu no tuguthie na mbere gukorwo tugika uthuthuria na twende kumenya kuria Muthoni egukorwo agithie. Nitugugutigera ka audio ka Muthe Kihenjo uria arakorirwo akiruta muhuhu wa Muthoni gukorwo agitiga wira Kameme FM guku ni kwa mwago wa Mogikuyu Africana CN mitambo-ini araiga atia niwe uyu uyu no nyarari atiriri for the first time and last time wiguite niwe atuika atiriri hindi ya mwisho ni wakorwo na gicanjama kuria matu-ini rwimbo rũu nĩtwo nĩ Makibi James ati nitukamenya uria oragithirie ng'ania na mathiko make ri ariraga kaumwo ni ngoma na niwe kumbe ũngĩhorera nĩ korwo wĩ mũndũ wĩkinyĩte na nĩ DJ Kalisa twethere rwimbo rũu tondu uria wa Makibi James ndirarikana nĩ wĩtagwo haca no uria oragithirie ng'ania uria oragire ng'ania tondu kamera nĩ gakonanio ũgĩtheca